Nĩ gĩkeno kĩa mũtumia o wothe gũkuua nda ihinda rĩa mĩeri 9 na mũico kũgĩa mwana ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, no ta hũra mbica ĩno. Atumia ana harĩ atumia 1000 nĩ makuaga makĩgĩa ciana, na ikuũ ici iciũngagĩrĩria gũkua gwa tũkenge 22 harĩ tũkenge 1000. Nĩ ũndũ wa ikuũ ici, thirikari mwaka-inĩ wa 2013 nĩ yanjĩrĩire mũbango wa ũciari ũtarĩ na marĩhi thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, kuona ikuũ ici ciumanaga na itũmi cingĩgirĩrĩka. Ikuũ nyingĩ cia atumia makĩgĩa ciana ciumanaga na mĩrimũ ya kũhũra thakame, kuura, ũruti wa nda na mathĩna megiĩ mũrimũ wa mũkingo, nacio ikuũ cia tũkenge ciumanaga na wagi wa rĩera, gũciarwo tũtarĩ tũkinyanĩru, nguraro oro hamwe na mĩtino ĩngĩ ĩtiganĩte. No kũringana na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ, ikuũ ici no irathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte anake ana kũnyitana na gũthondeka macini ya gũthima ũgima mwega wa mwĩrĩ wa tũkenge tũrĩ nda ya nyina. Twambĩrĩirie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nyonete thibitarĩ-inĩ through my small experience ndĩ cukuru, na nĩ imenyete na ningĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ atumia aingĩ mũno mateaga ciana ciao kana igakorwo in the process ya pregnancy. Twambĩrĩirie tũrĩ andũ ana, niĩ ndĩ mwena wa health, twarĩ na engineer, twarĩ na nurse na mũndũ wa computer. No mahinda mathiĩ ũguo nĩ twathire arĩmwe makiuma, rĩu tũrĩ erĩ, niĩ na mwanake wĩtagwo Timothy Kimemia. Kũringana na riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2019, atumia makĩria ma milioni 1 nĩ magĩrĩire ciana mathibitarĩ-inĩ, ona gũtuĩka aingĩ no marathiĩ na mbere kũgĩra ciana mĩciĩ-inĩ. Rĩu tũkĩambia idea ĩno nĩ kũmenya atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno kũmenya kana mũndũ we muoyo kana ndarĩ ho, nĩ gũkorwo ũkĩigua ngoro yake nĩ ĩrahũra. Rĩu nĩkĩo twatuire tũgũthondeka device, tondũ kanyamũ karĩa kahũthĩkaga thibitarĩ nĩ kanyamũ very analog, kana kanyamũ ga tene, just a pipe like thing. Rĩu tũthondeke kĩndũ kĩngĩhota gũteithia mandagĩtarĩ tũmanyihũthĩrie wĩra, na ningĩ nĩ ũndũ wa hau twĩna headphones, mũtumia nĩ akũhota gũthikĩrĩria ngoro ya mwana wake, and nĩ gũteithagia mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa nginya attachment na mwana waku. Mũtambo ũmwe riuma kuma ciringi 2500 nginya 3500. Macini ĩno ĩna ũhoti wa kũhonokia ciana makĩria ma 10,000 na atumia magana maingĩ, no anake aya mena ihoya kũrĩ thirikari na ikundi cia mwanya nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ kĩao. 2016 tũgereire challenges nyingĩ mũno, minwa nĩrĩ mbeca, tondũ innovation cia mwena wa health kana mwena wa health nĩ very expensive, tondũ wa kĩndũ gĩtagwo research. Mũthĩ wa ira, Minister wa kĩgĩna Ukur Yatani nĩ arugũririe kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 111 kũrĩ tabarĩra ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, na gwĩ bata kĩmanjĩka kĩmwe gũthiĩ ũthuthuria-inĩ na ũthondeki wa mĩtambo ya kĩrĩu. Innovators and anyone who even doesn't have an engineering background and has a good project that is social based can come here and prototype their innovation and actually take it to the market. From harĩa tũkinyĩte rĩ, tũtigĩtie gwĩka kĩndũ gĩtagwo mass production. So estimate ito ya gũthondeka about 1000 pieces for the first batch. Kũrĩkia harĩa tũtigĩtie hanini na pilot na gũthondeka 1000 pieces na gũcikick to market will use about milioni 500. Gwĩ bata bũrũri wĩkĩrĩre ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na ũthuthuria nĩguo kũnyihia ikuũ cia ciana na atumia, nĩguo kũgitĩra rũciaro rwitũ rwa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.